na ukorwo ukindumira message kugerera WhatsApp na beo urona hau 0791 084724 maundu makorwo makiagirira na umwe wanyu ni gukorwo agitugwo courtesy of Jamii Pishuri Rice. Tuthiete wega muno makiria ni wega tukorwo tukinyitana na ageni aitwa ikerekania muthia tabarira-ini no rucini rwa umuthi. Twina mundu ugwitwo Mwaniki Kwenya, mheshimiwa uria ni MCA wa Nairobi CBD. Good morning mheshimiwa, horo waku? Ni mwega muno. Nairobi kwero atia? Nairobi to ugoca mwathani. Na kumwe ni agirire. Na ugitungatira wananchi aya matoire wira uyu. Ngamera ni thengio ntondo wa kujihokera wira uyu wa kumatungatira thiini wa mucira munene muno thiini wa Kenya. Ward yakwa niyo second largest from Gitagwa Kamano. Kamenu. Niyo yakwa niyo ya keri na 52,400 voters. Ni ward ya yunko ta county. Kana constituency. Kana constituency ngima. Ngotura geria kwaria na kiwatho kugia na allocation ya other wards kana boundaries cingituika ni guthondekwo ringi. Ward yakwa ni yunko ikiheo those privileges. Number 2, no juge MCA wa town atugo mayor wa Nairobi tondu akwa ono mayor wa Nairobi tondu niwe nyitete mawabici mothe ma thirikari. True. Na ni very complex in terms of orakora mundu athi haha ngara na kura 17,015 na gwake no maira ni marutiku gwakora kwa hawkers nikuo mari nikuo kwina mechanics nikuo kwina kuwa kwina ndo matatu othe. Is a very complex ward ya yunkorwo mundu ena resources cia kuruta wira no ngai akiri umwe twageri tutungata tukuhota but it's not easy. But tunashukuru Mungu uko bale ametufikisha na twetayari gutungatira andu ona miaka iyo mitigaru na andu matuhe tu nafasi turikia wira matuheire. Alright, thank you muno makiria. Na ningi twina MCA wa kuria Kikuyu Kamau Foro. Good morning mhesho, horo waku? Good morning. Ndi mwega muno nageithia andu a Kikuyu ngwira kaingi acio ni itonga ciakwa okwo matiaheire kura ndingiri wira niguo wode magethi ndi macokerie ngatho. Mheshimiwa aroiga Nairobi CBD ni kugwikura nyingi na niguo uiga Kameno ward ya kuria Thika ikona kura 55. Na ithu tutikiagite muno twina 35. Na ni wega ndimwire gwitu Gikuyu ni ku bedroom. Andu ingi aciaroiga moka town muthenya mararaga gwitu na makamaiguithia makamera moke maikie kura Nairobi. Uguo ni kuri maikara Gikuyu no magaikia kura Nairobi. Uguo na agituikaga meya na ithu turakihoya metikire andu ta kura na Kena magaituthondekagira tubara matige kureka mbeca ciothe cikare Nairobi. No ngire andu Gikuyu na ithu no turakimutungata na we are there to serve you na ni twakipromisire maundu maria tukumwikira through the devolved functions wa mabara, health, agriculture na maundu maria mothe 10 ma devolvirwo na tuguthi na mbere tugitirihaga tondu tukirorete kurikia mkondo wa miaka 5. Yes. Okay, reke twambiririe na mheshimiwa Kwenya. Tukorwo tukirora CBD ya Nairobi kana ward ya CBD. We ungirwo ni kwirate we mwenyewe ungirora thiini ngoro-ini ukorwo kirwo atiriri ta we rate performance yaku nginyanagia na riu haha ukite ni ta miaka 3 guo riu utigaritie ta mwaka umwe guo tuge mwaka umwe tondu 2027 igukinya ri ni ithurano. Ungirate atia performance yaku hoka ni gutungatira mwingi wa CBD? Thini wa utungata personally utungata nyambe njire muthikiriria ati wira wa MCA ni ta uganitio ta maita mana. Wa mbere ni guthondeka mawatho. Yes. Wa keri ni kumarugamirira gwitagwo representation. Yes. Wa gatatu ni guthondeka budget kana kumithurima katiguo kwiragwo guthurima budget andu gikaga githondeke ithuĩ itu ni kumithurima na kumiganania na kumihatukia. Naguo wa kana ni nyamu itagwo kurora urutiri wa wira wa county government uria mararuta wira mirutire yao
na andå arä othe mandäkitwo nä executive kana county government å rä a mararuta wä ra niä hakwa ingä he rating no ndä he 85 out of 100. 85 out of 100. Yes. Okay. Tondå nä ngoretwo ndä committed må no kå make sure maå ndå nä magä kora magä korwo magä kä ka wakinya nä mbunge ndirä kä guaya nä njaragia nginya mbunge na nä ndehete motions na statements kadhaa na nä njätagia statement å ndå wothe ndona ndå rä a kä koragwo hena niä nä ndå gamaga na ngandä nä nyandä statement nä guo ngagä na answers no oguo ndauga ohoro wa complexity ya ward yakwa nä ho ndä ratera 15% tondå it's very complex na ĩdisavaga ũkorwo most of the time ona ngoro yaku ĩ ndwaru ukiuga nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa makoragwo nĩ ũndũ wa mathĩna kana mathĩna marĩa makoragwo ward yakwa andũ aingĩ no mage kũmona no nĩ ward in a lot of complexity tondũ ũngĩrora maũndũ mothe mahapenaga marĩa ũngĩciria makorwo thĩinĩ wa ward yakwa gwakinya nĩ atumia marũgamaga barabara ũtukũ me ward yakwa na thaa ici marũgamaga nginya mũthenya gwakinya nĩ mũndũ arĩ na thĩna mũno atona nginya gĩa kũrĩa arĩ thĩinĩ wa ward yakwa na nĩkĩo tarĩu ũmũthĩ ndĩrafeed over 600 street families ndĩmarugĩre irio mambe marĩe thigũkũ mbere ya andũ arĩa angĩ ũguo nĩguo ndĩreka ũmũthĩ thaa 8 carĩtie outside caterer amarugĩre tene ndĩrekaga kũmarugĩra cabaci niĩ mwenyewe no gakora nĩ wĩra ũmwe mũritũ mũno tondũ andũ acio nĩ aingĩ so mũthĩ hawabi-inĩ gwakwa by thaa 8 ngũkorwo ngĩmahe irio nduge na gĩa kũnyua na coke mũndũ ainũke na gaburugo gake ka irio ndikũmatiga oro ũguo na nguo nĩ hetwo nginya nguo nĩ andũ so rating yakwa in terms of kũheana nginya bursary I think is the best ũrĩa heanaga bursary yakwa thĩinĩ wa county ya Nairobi thĩinĩ wa ward yakwa ward yakwa ya CBD ĩrĩa yumĩte Hamisi amwe gathiĩ nginya Gĩkomba ĩtwanĩte na Uhuru Highway na ĩtwarana na Nairobi River rĩu inyitĩte taũni peke yake niĩ ndienda handũ hena macagi mũno no ndĩkĩona gĩcagi ona gwakwa bado ward yakwa inyitĩte Mũthurwa Estate na nĩ ta gaslam fulani na nĩ gakoragwo karitũ mũno tondũ andũ aingĩ hau na imona ciakwa nĩguo ndĩra president mũthenya ũngĩ anake akwa hau ũguo matirĩ wĩra aingĩ na wa taũni nditũ wathiĩ Mũthurwa market wathiĩ Marigiti market ũrakora ndĩ na imona nyingĩ mũno citarĩ na mawĩra na rĩu nĩ majadiliano makwa na thirikari nĩ andũ acio makorwo makĩheo first priority okorwo nĩ county government ĩrandĩkana wĩra andũ akwa taũni nĩo magĩkorwo makĩheo nafasi ya kũhata okorwo nĩ mĩako ĩrakwo taũni ta gũkorwo gwatene gwakwa Railway City imona icio ciakwa nĩciagĩrĩirwo gũkorwo cikĩheo wĩra okorwo nĩ Nairobi River Commission ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Bishop Wanjiru makinya haha museum gũthiĩ ũguo nginya Gĩkomba gũtirĩ mwanake ũkauma na nja wa kũruta wĩra ũcio ithuĩ nĩ tũkaruta wĩra ũcio ithuĩ enyewe so kĩrĩa ndĩrauga nĩ atĩ ũhoro wa kũrepresent andũ tondũ rĩu gwakwa gũtũra mĩteng'eranio ya kanjũ ĩrĩa Ngai andeithĩtie ngakorwo ngĩrehe harmony thĩinĩ wa ũrutĩri wa wĩra wa hawkers na thigari cia kanjũ tondũ ĩyo nĩyo yatũraga ĩgiaga andũ mũno gũkũ andũ manoragana no rĩrĩa ndoire thirikari ndagĩrĩirwo kwaria na hawkers mũno arĩa metagwo small traders na nĩ ngoretwo ngĩgeria ku make sure atĩ gũtirĩ hawe roka na rĩrĩa kwagĩa na haro I have also used my own ways nginya kũhũthĩra mbeca ciakwa ku make sure nĩ kwagĩa peace gatagatĩ ga thigari cia kanjũ na hawkers tondũ kũngĩgĩa na haro mũndũ ũrĩa ũngĩ lose nĩ small trader tondũ ũcio nĩwe ũkũingatwo na angĩkorwo na ndekũingatwo nĩwe ũgũkorwo akĩnyarirwo mũno na nĩwe ũgũkorwo akĩruta tondũ mũthigari wa kanjũ nĩ akoragwo na mũcara no hawker ndakoragwo na mũcara koguo hawker rĩrĩa engĩtĩka gũthiĩ thĩinĩ wa haro nĩwe ũngĩ lose so nĩngeretie gũkorwo ngĩ harmonize na ngariria hawker ciakwa mũno ngamera mũtikarũe ona mũrigo waku wanyitwo nĩ thiaga na ngaũruta thengio mũno mheshimiwa Foro mbere ya twĩkĩrĩtie hanini rĩ nĩ ingĩenda ũkorwo ũgĩtũtarĩria ndikwenda ũgwete maũndũ mothe no nĩ ingĩenda ũkorwo ũkĩgweta mwaka ũyũ 2025 kuma rĩrĩa wanjĩrĩirie na rĩu ũgĩũka kwĩnĩkĩrĩra nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngiuga wĩrahĩire mũno makĩria ũhotete gũkinyanĩria wĩta MCA wa Kikuyu wa mbere njuge oguo mheshimiwa Konyoiga MCA nĩ akĩrĩ mawĩra make taguo korwo nĩ ũhoro wa gũthondeka mawatho mwaka ũyũ ũgĩũka gũthira ndĩrarĩ ũmwe arĩa marapayonirie mawatho merĩ wa mbere nĩ ũhoro wa kũrĩha
rates cia agricultural land tondu andu aitu ni mahinyiriirio muno aria mena migunda ya urimi marakoretwo makirihio rates cia iguru na ni njui no marathi na mbere gwitio mbeca ona tuhitukitie watho ucio ni undu umwe ndahuranire naguo muno. Wa keri ni turari na issue ya licenses ugakora ati mundu ambiriria biashara mweri wa 8 license yu arerwo arihe uria aria angi marehaga mwaka mugima ikalapse mweri 31 December ni turagarurire watho ucio kuria bunge ya Kiambu turoiga haria woera ni ho expire na turacoka andu itu a biashara tondu gikuni kwa biashara andu ni maranegenaga muno makoiga license cia public health ni mararehagio goro muno turahotire gutindika turoiga non eateries mbeca iria irarehagio slash by 50%. Koguo kuma January mundu tari na mukawa angiko ni hardware ni saruni mbeca iria mararehagio korwo arehaga 4,000 turaikurukia turoigo kurihio 2,000 guoka ni mawira maria tukegwo kuruta developments ngetha ingiro guo ni kwari thibitari yambiririo kuria Thogoto 2014 thibitari yo gikwama mbeca ikireo muno tukiallocate milioni 200 na tukiwa thibitari ucio wakwa riu ni muriku kiria twetegereire ni utuike equipped na madagitari moke tondu infrastructure ni irarikire oko ni kuria ndaguriti thoko onoko andu a Nairobi ni marayukire gutwakirira hau mahaka-ini thoko ya gwitu ndaguriti ni yakwamite nayo turamihe milioni 120 thoko yo 40%. Guoka ni guku Gikuyu town traders ingi kwenya aigata hawkers Nairobi mokire Gikuyu ni tukoretwo na problem muno ya street hawking uguo ni tuigire ni tugwaka modern kiosk haria Kikuyu bus park na ni turaka stalls 100 ria 40 niguo tuhote kweheria andu aria mende ugate ati mheshimiwa kwenya ingira hawkers mokire Gikuyu ni maigatirwo mayuka Gikuyu ni turaiga macoke kwao ni tugukorwo tugicokereria hau nyitire tugukorwo tukioerera hau tutaririe hau harathi atia nigetha onake mheshimiwa kwenya ari atherie wona warikia no reke twambe twikirie oro hanini turacokereria. Kameme TV. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward the legacy of genuine journalism. We bring in not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Jamii piwa Mwea Pishori Rice niguo mucere uria wihotanire na waruo urekanagia kamwe naguo mutarariko ni mwega muno. Oh yes, no akeiguira na riu ndeto yagereire haha thogora wa Jamii Pishori Rice ni uguthetwo ithano wa Naivas supermarket ciothe haria bagiti ya kiro imwe urenderio 250 handu ha 300 2 kg ukenderio 490 handu ha 590 muhuko wa 5 kg ukenderio 999 ukahonokia 450 igira Naivas yo hakuhe nawe kana ungienda kwendia Jamii Pishori Rice na wholesale uhure 0700 081 115. Jamii Pure Mwea Pishori Rice, where quality begins. Ngoro yakwa ni gukwambararia ikugocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ugituma nduike muira wa utonga waku ni thengio ni maria unjikagira ona nguhitiirie no uthiaga na mbere na kundathima na nikio ndoiga ngoro yakwa iguture thererukite igucokagiria ngatho ni maria unjikagira. Rugambi ruru rwa ngoro yakwa ruthondeketwo rutuike wira kuri andu aria marakuhurira riria marakuhurira magathikiriria mawiko maria Ngai agwikire. Kwigwatira skiza tune ngoro yakwa hihinya *811 *487 hash wigwatira skiza tune ngoro yakwa tarugambi thimu-ini yaku umuthi ukeni aria othe marakuhurira thimu *811 *487 Rĩrĩa
turajia rugendo rwa gucaria mugunda ona nyumba ya guikara kana kuigithia kaingi ni turigagwo thabarĩ ĩno ihana atia na no urabatara niguo akunyite guoko kuhingia kiroto giaku. Vile mnaona tunataka kuwapatia a nice Christmas offer. Tabarĩra ĩno irakwĩyĩra thiri ciothe cia wĩigithia na makiria gukumenyithania na ataramu othe a waki. Na we urenda kwandandũra ũigithia waku, haha noho thoko yaku. Twakinya nĩ gũtũma mũciĩ waku ũtuĩke kĩrorerwa. Nĩ ithuĩ na mbemwe kũhingia wendi waku. Nyitanĩra na ithuĩ o muthenya wa kiumia ciehanda thaa 2 cia ũtukũ, amu kĩroto gĩaku turakĩoya na ũritũ. Ririkana, ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Gatho muno makiria ni guthie na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ rucini rwa umuthi tuthiite wega muno makiria thiini wa arahuka rikiratha tukirunga megie matura maito na uria motungata makoretwo magikinyira a Kenya thiini wa wodi cito nigetha maundu makorwo magirire na njira njega muno makiria. No turathie na mbere kumurika ndumiriri cia rucini rwa umuthi. Karis, asante sana ni gukorwo hamwe na ithuĩ rucini rwa umuthi mwena wa Karatina. Jeff Munene, thengi we mwena wa Mwea. Mire Domia, good morning we mwena wa Laikipia, asante sana. Faris Wainaina, good morning. Mundu ogwitwo engineer Jamlake, good morning we mwena wa Mwea, asante sana. Kento, thengi muno makiria. Stagetheji Genye, good morning. Thank you mwana wa Mukoyo Muranga. Deborah Mobi, good morning. Garana, asante ni kukorwo mitambo-ine. Wabui wa Kahogo-ine pamoja sana. Anita Wajira Irungu J San, thank you ni kukorwo mitambo-ine. Na nyothe murathie na mbere gukwaraniria hamwe na ithuĩ. Mheshimiwa Forokuma Kikuyure, he kaundu kugwetete mbere ya tuthiite buriki uhoro wigie hawkers ati marauma wodi ya MCA Kwenya uko CBD Nairobi magoka Gikuyu, gitumi ni kiriku? Aya, ngwenda kwenda tondu Kikuyu town ni undu wa infrastructure guthondekwo kuri andu ingi muno ni njugire Kikuyu ni bedroom ya Nairobi. Ugu andu ingi muno ni mathamite magoka Gikuyu to mabara ni mahingurirwo matura marigicĩirie Gikuyu town guku na wingi wa andu ugakora gwito Kikuyu hawkers gwa kinya 5 faraiti iragereka andu maroima Kawangware makoima Kangemi na ngi makoima guku West Nairobi magoka kwenderia tondu marera gukora andu haria mari no hauti ho tuma tondu kunjuritie mawira maria ndutite yo ngwiciria no hole post ngirikie maria ngirutite tondu mo andu aria marangikiria marera na ni gwicokia njuge ukunjuritie uria twikite kuria nakuo mwena wa Faraniki ndiramenya niko tukoretwo tukimathondekera fara no yo tukinyitanagira na national government ni wega he credit mheshimiwa witu MP ni undu wa fara iria gikirite rami ku gwitu Kikuyu no maria turutite ta county horo wa basari niguo mheshimiwa Kwenya oiga uria akiheanaga gwitu Kiambu ni tofauti tondu citu iheanagwo direct through the committees no ni governor ugicontrolaga mena CC wa education na jere apologize kuri andu a Kikuyu majority Kikuyu ward na ward inya iria tutare cia Kigutu twareherwo basari twamuheire form February. Governor no yorehaga form mashinani na ndina ma iniza itinerary no egukirehe no ge appeal kuri we a delegate okoda da MCA makiheane anegere CC arehe okoda da tuheane basari to ne unfair gukorwo mwana ari form 4 February akioya form akihuria na etereire girisho 5 kana girisho 10 na ni arikia form 4 atare araheo ndigutenderia ndeto icio no ni unfair na njire aciari pole na mwacemania na governor to ni aguka mashinani ona akimumuririkanagia atunengere form icio
no na ithuĩ nĩ tũrathiĩ na mbere kũmũ challenge atĩ ward iria 35 itahetwo to nĩ 35 citahetwo ahakikishe nĩ ciaheanwo. Maũndũ marĩa mangĩ tũgĩkĩte of course nĩ twĩkĩrĩte solar street lights kũrĩa Thogoto nĩ ndĩramekĩrĩire solar street lights na ward development fund kana mbeca iria twĩtaga revenue allocation 10 million cia this financial year onacio ndĩrekĩrire matawa ndĩroiga nĩ tũgwĩkĩra kĩrĩti ũndire matũra marĩa tũtanahota gwĩkĩra. Of course Kid Farmer kuona kuo there are some areas gũtakĩrĩ na matawa. Maũndũ nĩ maingĩ twĩkĩte nĩ twĩkĩrĩte kabro harĩa kabara ka borithi Gĩkũyũ taũni bus park ya Gĩkũyũ nĩ tũrekĩrire kabro marĩa tũtagĩkĩte tondũ gwĩ kũrĩa tũtagĩthondekete onamo nĩ maingĩ na nĩ ndĩrera aikari a Kikuyu tũgũthiĩ na mbere gũgĩtindĩka ta kũrĩa Ndagurĩti nĩwe supplyaga nyama Nairobi yothe ona okorwo makĩrĩ na ithĩnjĩro ciao no Ndagurĩti gĩthĩnjĩro kĩ ward yakwa Kikuyu na nĩ tũgũthondeka nginya bus park ĩyo ya gĩthĩnjĩro na tweherie traders arĩa maumaga mũtũ-inĩ na gacui andũ maikare kwao na ithuĩ nĩguo tũgĩkĩre na space ya kũhũra biacara tondũ Ndagurĩti ndũngĩhota kũgera kwa hiyo rire traders wathiĩ ũgakora aingĩ ona ti a Kikuyu arĩa Kikuyu nĩ tũramakĩra thoko arĩa matarĩ a Kikuyu mwena wa Nairobi mathiĩ thoko ĩyo yarakirwo hau nĩguo tũgĩe na order na andũ mahote kũhũra biacara. Yes, thank you muno mheshimiwa kwenye nĩ wakorwo kigwa mheshimiwa Foro kũronekana atĩ hawkers marauma CBD magathiĩ Kikuyu nĩ ũndũ ũrĩa kwĩhũrĩte rĩu nginya o makaga gũkorwo na ũramati mwega wa mĩrutĩre ya wĩra kwĩhũra mũno makĩria gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ hihi na nĩ atĩa gũbatiĩ gũkorwo gũgĩkwo? Number one njuge ithuĩ hawkers tũthiĩ twamaingata no nĩ tweherie ũhoro wa mathaa tondũ mathaa marĩa mekĩrĩtwo governor ya thirikari nĩ ndageti kũruta advice yakwa tondũ ndanakorwo ndĩ hawker na ũhoro wa mathaa warĩ a mess to us as a ward ya CBD tondũ rĩrĩa mathaa merirwo atĩ kuma thaa 11 hawker no maingĩ town na ngĩona governor athiĩ nginya media akiuga hawker no moke wĩra 5 nĩ ndonire dangerous twaikara nake thĩ kana rĩrĩa aikarire thĩ onake akĩona he handũ hatathire wega so we had to reverse ũhoro wa mathaa na rĩrĩa heririo ũhoro wa mathaa andũ aingĩ nĩ makĩhotire kuma town tondũ ũngĩaroria hau gabere kwĩndĩ gwakinye town gũtiratuĩka manageable. Hawkers marara indo nginya barabara maraga nginya walkways gwĩtuĩka nginya ona inyuĩ mũgĩtembea mwananchi wa kawaida na nĩ taũni nĩ kũndũ kũrokwo nĩ kila mũndũ ona matindaga taũni nginya heshimwa othe nginya akwa ward yothe Nairobi ngima heshimwa othe mokaga town center so nĩ center ya kila mũndũ. Rĩrĩa gwatuĩkire wĩra ndũngĩrutĩka tondũ nginya andũ a biacara a matuka nao nĩ monire wa mbere matirahota kũingĩra taũni tondũ ũrauma Naivasha na ndagĩka 45 no kuma Westlands kũingĩra taũni ũgatĩki mathaa merĩ tondũ barabara ciothe ciarĩ occupied nĩ hawkers. So rĩrĩa tweherio ũhoro wa mathaa tũgĩtigwo na hawkers arĩa tũĩ traders arĩa tũĩ nĩ akuma tene tondũ kwĩ andũ makĩirwo kũu street-inĩ tũkĩgeria kũmahe a formula ya kũruta wĩra ĩrĩa tũgĩte tũkũmatwara back street na unfortunately wĩra ũcio kũringana niĩ idea ciakwa no da proposete back street ũcio ciagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo carpet ciĩkĩrwo tiles ciĩkĩrwo lighting na cithondekwo wega cihumbĩrwo ũndũ hawkers mangĩhota kũrutĩra wĩra kũu no unfortunately wĩra ũcio ndwarutĩkire wega no wanjĩtie wega kũrĩa bus station no nĩ harĩa contractor athire akĩremerwo nĩ wĩra tondũ ndarĩ arĩhwo na nĩ ngũtarĩria ũhoro wa tondũ andũ aingĩ nĩ maumĩte mũno Nairobi nĩ ngũhutia hau ũhoro wa payment cia contractors which is a very big problem even to the national government na nĩ tũbĩrĩte mũno ta MCA tondũ andũ aingĩ nĩ ithuĩ makinyagĩra tondũ mũndũ angĩkorwo ndangĩhota gũkinyĩra governor ka kwĩ MCA no ahote kũndĩhithĩria project ndarutire na ndiĩ ndarĩhwo tarĩu contract ũcio wakire shade icio cia hawkers nginya ũmũthĩ ndarĩ arĩhwo arandai thirikari the budget ĩrĩa twarĩ nayo yarĩ ya 100 million no ndahotire kũruta wĩra mwega tondũ wĩra wake ona ũrĩa mũingĩ warutirwo nĩ wathũkirio which is very unfortunate na no blame ndiũ ingĩ blame tondũ thirikari itũ no ndĩmĩ blame cierĩ tondũ issue ya hawkers nĩ issue yagĩrĩirwo nĩ gũtĩkwo with a lot of precaution tondũ nĩ maica ma andũ tũrathaka namo so I will blame the national government and the county government na ndĩmere ndingĩigua guoya kũtetera hawkers acio those are my nĩ andũ makoragwo hakuhĩ mũno na ngoro yakwa nĩo maheire wĩra na njuge issue yao
no nginya ĩtĩkwo serious. Acio nĩ andũ makoragwo manyitĩire economy muno ya bũrũri. Number 1 umenye andũ aya metagwo hawkers, mathiaga nduka-inĩ cia wholesalers makagũra mĩrigo magoka kwendia makarehe hakuhĩ. Koguo they act as a agent ya accelerate business. Rĩrĩa meheretio town na gũtuĩka matikũingĩra town, nginya andũ a nduka enyewe bado rĩu makĩanji kuona town nĩ atiga gũtuĩka vibrant in terms of exchange ya resources. So hawkers hakwa nino njuge what they need is just a management. Nenda propose te orege ngiuga tureherwo nyamu etagwo system kana data ya ku manage hawker. Ati hawker ingĩra Nairobi oko aidagia tomboya kona fulani tondũ we can give them more space tuge every kona harĩa hakoragwo he dangerous atarĩ na security na harĩa hathugumagwo tũngĩthondeka wega tuige hawker hau no hatige gũthugumwo. Harĩa ikagio takataka tũngĩhathondeka wega twĩkĩre tiles twĩkĩre shade twĩkĩre matawa handũ no hatige gũthugumagwo. No ngĩthiĩ kũu no one coco nyingĩ mũno cihana ũguo. Proposal yakwa yarĩ andũ acio maheo spaces icio mathondekerwo na maige system-inĩ ya data tũmenye twĩna hawkers ngiri 3 thĩinĩ wa Nairobi. Andũ acio nĩ manji kũrĩha ciringi 100 per day kana 50 bob. County government nyamba yarota mbeca ĩniona revenue na twa sort an issue ĩkoragwo yathone issue thĩinĩ wa CBD. Rĩrĩa twahirio wa mathaa andũ acio othe morire kwao tondũ no mekire nĩ macetire mathaa no nĩ mekuona mathaa macio matwaraga andũ tondũ andũ othe andũ maumaga Mũrang'a na Thĩka na Gĩthũrai magoka kwenderia town. Koguo mũndũ wa Kiambu oikagia kura yake Kiambu atiga Kiambu kwao aoka gũthũkia gwakwa Nairobi. So we had to stop that. Na rĩu na ithuĩ rĩu acio mambe mathome tondũ mũragwo atĩrĩrĩ mũndũ athome na rĩake. Ngwĩciria atanamba kwaria kidogo nĩ ngũmũhe nafasi ĩyo rĩ niĩ no nyende kũgweta maũndũ marĩa ngoretwo ngĩenda gũteithia andũ akwa. Number 1 umenye area yakwa ward yakwa is a business ward, completely business ward. Na ward yakwa arĩkĩrĩa andũ marenda nĩ environment ya kũhũra biacara. So no nginya balance andũ matatũ nĩ mahota kũrehe andũ Nairobi mahota kũruta wĩra kuwa ũrĩa ũkuwa mĩrigo ĩyo ya mũndũ wa matatũ nĩ ahota kũruta wĩra na gũkorwo na harmony conducive environment ya kũruta wĩra. So niĩ kĩrĩa wĩra ũrĩa mũingĩ mũno ngoragwo naguo nĩ wa kũnyitithania andũ na kũ make sure atĩ andũ nĩ mahota kũruta wĩra. Mũndũ wa nduka okara rĩu nĩ manjia haro na mũndũ wa and we have so many problems. Mũndũ wa matatũ enda kũiga nduka ngari yake mbere ya nduka ya mũndũ nake mũndũ ũcio nake nĩ enda gũkorwo akĩonekana nĩ customer. So those are the fights cikoragwo kuo thĩinĩ wa CBD. No nĩ njũĩ atĩ we will continue fighting. Ndĩna kesi kadhaa ndĩra fight na ndũngĩhota gũkorwo ũgĩfight na goons ũrĩa ndĩronete tene andũ politician magĩfight na goons. There is a procedure. Okay. There is a way tũngĩkorwo tũgĩtwara motion thĩinĩ wa bunge ũkaarĩrio committee ĩgathiĩ ĩgeka investigation yayo nĩguo tũkorwo tũna harmony thĩinĩ wa county. Nĩ ngoretwo ngĩkĩra mabati thĩinĩ wa Muthurwa market. Tareke kana nyambe ndĩmũhe nafasi ndagariganwo nĩ ũrĩa ndakuga no ambia kĩrĩkia. Ngwĩciria mheshimiwa Kwenya nĩ araria mũno na tũtikĩrĩ na mathaa nĩ wega tũtuĩke brief and straight to the point. Njuge maũndũ merĩ ĩyo ahoka ndikwenda kũndwell nayo no nĩ nguga ona gwitũ Gĩkũyũ nĩ tũrageria kũ protect arĩa makoretwo kuo na thoko to nĩ yakirwo ya milioni 100 rĩa kĩndũ no nginya andũ maingĩre na arĩa makĩrĩ nja tũmenye kũrĩa ũrĩa wĩra ũgũkĩrutĩka. Nyume hau njuge mawĩra ma Gĩkũyũ no tũrakĩruta mawĩra mangĩ. Nĩ ndona mwarimũ wĩtagwo Alice wa kũrĩa Musa Gĩtaũ kana mũthoni wa Wambarĩ agĩkĩnjĩra bara ciakwa thogoto nĩ njũru ndĩmwĩre no tũratindĩka hau kambĩ nĩ haragĩkĩrirwo rami nĩ kura through the MP. Ithuĩ na ithuĩ county harĩa kĩa Wamagira nĩ twathondekire kabara keho karatũrĩte kabrandĩte but we have a plan ya gwĩka graveling ya bara icio cia thogoto gradually in the starting February. County nĩ gũkana no tũratindĩka kura na kera through the national government tũteithanie nĩguo bara citũ ituĩke upgraded. Of course kwĩna icio cia maĩ ndona mũirĩtu ũngĩ wetagwo Mũthonio nake ndona nyandĩkĩra wa harĩa mũtaratara kũrĩa kwa Reverend Kogo makiuga maĩ matirĩ makinya kwao in this era and age me mũhaka-inĩ wa Nairobi kwa mheshimiwa wĩtagwo Osama ũguo maranyua maĩ ma Nairobi water but ndemere nĩ tũgucĩtie maĩ kuma Ũndire na mũberethi rĩu ũkinyĩte harĩa Kikuyu campus ũikũrũkĩte tũmũrehere. Ziwani nĩ tũrekĩrire 5 kilometers kuma Ũndire borithi gũtwara nginya area ya Ziwani kũrĩa hakuhĩ na maĩ ihĩ. Koguo wĩra nĩ tũramarutĩra na nĩ tũgũthiĩ na mbere kũmarutĩra na ndemere matuĩke patience
Ndirona haha gitumirwo SMS ngikirwo horo wa matawa area iria itari na matawa ma solar. Matawa mau megoro maria kuringana na uria gavana aramagura itawa rimwe niguo rikinye wodi nigwenda njire andu rirakinya na ciringi 100 ria 60. That is the concrete pole na itawa. Uguo na ndekira budget ya 10 million ugakora matawa matiragurwo maingi urakora ni 60 street lights no matura maria turabatara gwikira matawa ni maingi. Uguo andu akikuyu mukiriririe andu haria rumwe andu a Odire na andu a Kireti na Rwandaire nigumu consider but gradually tondu matawa mau oguo akigwa mena goro. No turagithi na mbere go challenge our county government executive ni tondu ni kwari na mubango wa gwikira matawa ma thitima no governor ikiuga renda macora na nima macora ni mega ni mo economical but urakora ria Kenya Power rekirwo na 5,000 niguo rekirwo hare gikingi-ini gia thitima na tugakireha biru na governor ni igaga biru ni nene. No in my view na ngurikia na kau niguo nginegere mweshimua twagiriire eke automation niguo turera directorate ya utilities tukikuwa na sensors na timers matawa Kiambu County 90% makanaga mathaa 24 no tungi control to automate ni tukurenga bill iria turariha na more than 60 or 70%. Uguo ni ndirahoya governor ni ngoretwo ngimwira twikire hybrid tugekira macora na maya ma Kenya Power no tuka automate na tukagura proper items angĩkorwo nĩ timization na sensors tukagura njega itige guthuka kaingĩ niguo twakie matura maitũ tondu bara nĩ ciĩkĩrirwo rami andũ nĩ mathambire mũno moka Gĩkũyũ nĩ tũrabatara gũkorwo gũthererũkĩte kwĩna ũtheri. Actually the entire Kiambu gũkorwo na ũtheri niguo andũ mahote kũhũra biashara mathaa maingĩ tondu wakinya thinacara andũ mambagia kũhinga biashara nĩ ũndũ wa nduma no kwĩna matawa economy ni cooperate ginya thaa 4 kana ginya thaa 5 cia utuku. Thank you muno. Mheshimiwa githia na mbere gutariria maundu mau gutaragiria kwenyari. Nairobi CBD ni turamenya iciko ni gukoretwo na maundu ma goons na ki maundu mau mothe. Ndiramenya ugitiri uhana atia ukirongoragiria uguo Mheshimiwa Furu akorwo agitariria gikorwo ni uhoro wigie matawa. It's a big deal hoka ni uhoro wigie security. Ni measures iriko wekirite gutigirira ati CBD ona kungikinya mathaa fulani ati mundu bado kuna security tondu Nairobi CBD gutikaraho kwega mathaa megukinya andu hanagia na population ige increase crime no increase aga mutangihota ku manage uhoro wa matawa gwiciria na andu ni maona there is a big change matawa maria mothe matarakanaga thaa ici ni marakana and I that precaution tari wira wakwa tari umwe wa ndandikirwo which is uhoro wa development ni yakwa ni ku monitor wira urarutwo na ku oversight but we have taken it as our own. Yes. MCAs corona marorwo na maitho matha matiagwo ko maki victimize ni undu wa kwao ko maundu macio matekitwo but because we are the representative of the people sometimes we are tukoragwo ni tura make sure ni turaruta mawira macio maya ngo makirutwo ni executive tondu ithu to ngo korona ni mararuta kana matiraruta na kumera hati atikitwo na haega gwikwo na uguo niguo wira witu no twatuikie ithu ni ithu turutaga ni ithu mwananchi wa kawaida ni kwanya ngo gikira matawa ni kwanya ngo githondeka thoko ni ngo githondeka barabara macio tumawira maitu no kuringana ati riu ithu ni ithu wananchi makinyagira tondu matihota gukinyira governor matihota gukinyira president na ndauga uguo tondu ni undu wa level cia wira uria ubangitwo ithu ni mahota gutukinyira so tawa wa hora haria marutira wira ni thimeraga na ngoetwo de very quick ni ndahotire ku connect na mundu uria specifically the manpower ya gwikira matawa macio so njaragia nake direct ndathi haku ndako hatina utawa ndorakana connectaga nake ngamutumira namba yaku na hau atari na tawa ngatuma namba yaku ku mundu witu wa technical person nake ngamuhe namba yaku niguo muhote kwaniria nigetha wira ucio ko kirutika personally ni ndira acquire matawa ma 23 million through World Development Fund tondu ndarikia kumenya andu itukira maira ni space ya kuruta wira corona kuhotekeke matawa macio ni megũkorwo mekĩtwo by end of February tondu already we have done the major part to identify the points icio ciina nduma koguo nitugwikira matawa maria makorwo me mana ma 10 meters in CBD 35 posts worth 23 million an award ya 23 million nitwameheanire mundu niguthitwo ground point ni cionekanite andu a Kenya Power ni matikite gutuguciria mwaki kuria guothe gutari na mwaki na nyanjitie na kuria muthuru wa estate goka ginya town
actually ona gutiga datiri mata ndo kuingi ni gwikitwo mata maria matene na tukama revive koguo mata macio ni mekumona by February ucio na in collaboration na no it's my ne behia ni heto ne governor okay ni gudirauga idio million ni governor okay not sitikira no ndo maigua sikira account ni yakwa sitikira account ni yakwa I only identify a project ile ya an issue ya ando marabatara muno ni njagirwo ni kumi identify dami identify behe cio gakorwo ni cio ga identify even the person who is going to wira ucio na ngamo monitor araruta wira ucio koguo itagwo tari ward development fund ni ya ward yakwa mathina me ward yakwa ngahota ku identify one by one direct maundu macio ri ni njikaga thina committee yakwa okay the MC uri peke yake thini wa Kenya ukoragwo na ma CSs ni de ma CS yes I gave people responsibility. Oria president yakwa na CS make na ngora na makwa. No akwa matikire hagwo ni akwirutira. Okay. Yakwa ni akwirutira tondu ndamerire atiriri okorwo ni ta thoko ri ndingihota gukorwo ndi thoko kutakata. Ni igana. Ndina CS 12. O sector okorwo ni trade ndina CS. Etagwo Julius Wamani. Okorwo ni environment dena CS wetagwo Mwangi okorwo ni education dena CS wetagwo Shami Mwaithera okorwo ni horo wa na icio ingi internal issues okay na PA wakwa ucio nake ndimuhete wira wa PA na ngamuhe CS yake ya matawa energy na maundu macio mangi mothe ndimabangitio gukinya transport niguo riri aiko mundu ria wi ground angihota kunginyira ri no ata ukinyira CS wakwa nonyita tondu wirone no I want you to tariu ngikuhe thimu ino yakwa wikaine na mathaa meri kiongo yaku no kurwa kingiruga think about CBD and the complexity of CBD dirana president everything ward yakwa na dirana kuwa we marigiti so you can look at the areas haria gap iyo ni very big gap where with MCA ndogota ku manage maundu macio number 2 twari kiora matawa ni ndekirire canopies thini wa Muthurwa market okay canopy cio cikenirwo ni andu muno na ndashikira na ndashikira matawa so project hiyo ni ndenda ithina mbere for 3 years award yakwa ya ward development fund ndenda gukunika andu a Muthurwa makona kundu mangirutira wira matekurirwo na matekuheneriwa na the same thing to Marikiti market tuma hau no ho abasa ne gwaritie ndigucokera no riu he basa riri ni hota kugayania maita meri tondu tuthomithagia ciana cikarikia form 4 cikaka kaundu kangi kangika andu aria marikirie form 4 mwaka wa mbere ndaingira out of acio ni ndoire ciana 50 gicikithia driving na ngakorwo ngiaria na SACCOS cia town cikamoya makandikwo matereba no riu gakoraga mandiko maira maria ma ku street-ini mathie na experience uguo maheo ngari cia gutwarithia okay mwaka bado ndoire ciana 43 young men na ile tu nini drama ciana 43 ndacihekithia driving so ndenda gukorwo ngitrain ciana ati no wike driving no wike courses cia guthondeka thimu na tamu tu tuothe so ndirathie kahora ngika maundu maya ndiramenya ni ma affect andu ni twote gwaka matuka modern kiosk nyingi muno na no twari na mbere na gwaka tondu na kenda no ndiragiri guthondeka niguo andu aya mahuraga biacara ri mangihota kunyitana na era turi makaiga biacara gatuka-ini kamwe tondu space tutikire nayo no uguo ni undu ngotongika ni njakite public toilets igiri I am pushing for more tondu kiria gituma andu mathugume street-ini ni uko gutikana na those facilities ni ndirenda nginya ona governor tukona na spaces town ni gukona free water free drinking water tondu mai mundu ni agukwa githi street ni akona mai angenyua tondu agikwa ni akwaga gya kuria ari ona gya handu ni twikite shades ni turekea cablos ni turekea matawa ni muguona Nairobi ni acenjia and I'm promising andu a Nairobi na andu a Kenya Nairobi ino ni kundu muriuka mukonta wira ndani ugithie Ken Komuthia ambassador the governor and the team are doing excellent work farafara nitweka carpeting na kuona itown wega niguo andu othe makene mwiciria no hoyo gitumo ndari tugatuhe ndaika iko ite niguo tukigie na quality time ba nigwenda kuga mheshimiwa ni arari horo wa ward development fund na uria maheanaga basari na hii andu ake abu ni mereyuria atiriri KMC uyu na mbeca gukira wa gwitu ni wega clarify juge
gwitå Kiambu tutikorwo na Ward Development Fund kiria tukorwo nakio ni revenue allocation, na revenue allocation ni kuga ati governor every year allocate twaheanite milioni 20 no yakiuga egutuhe 10 uguo he milioni 10 iria ati agithi kuheana development he mbeca arekira milioni 10 na ni MCA na ward admin magwo gwika identification ya projects no riu cito ikinyaga hau ukoiga tauni ira ni turari iyo ni twari haha Kikuyu garage kuria ndenda kumakira Juakari sheds niguo makanika aria mahauraga rangi makirwo booth yao ya rangi na shedi makirwo shedi cia guthondekagira ngari na service bay irima riria ria service bay no project icio ni wega njuge itikoretwo ni ona ngiuka ni ndahurira chief officer wa bara bitagwo Julie tondu nie ni ndekirite drainage na caravats Ward Development Fund yakwa ya 24-25 or rather revenue allocation fund yakwa ya 2024-2025 but itire cia implementwo tondu na icio cia Juakari shed ni cia that financial year uguo gwitå Kiambu ni a bit different. Governor ni anyitire maundu muno na ni wega twarie nayo niyo temperament yake endaga kuhimbiria mothe na ni kaundu kau ni gatumaga tuthi kahora na titakwa ni igane ya identify ga contractor gwitå we wira waku ni uge ndirenda Juakari shed cia milioni 4 ndirenda karavati cia milioni 2 governor athiethe contractor through the normal procurement process koguo niwe ugwetha ni governor ugwetha MCA hati ni ho ngwenda clarify oko ni Nairobi na kundu ta Naikuru na gwiciria Murang'a ni makorwo na kiti ya bursary per ward ugakora tariu mwecimu wa kwenya ugakora ena milioni 3 per financial year cia bursary gwitå Kiambu ni wega njire andu iko itofauti to tusetaga aside initially ciari 100 million riu turoiga ni 500 million the entire county hari kiti yo governor ni waga mbeca imwe akaheana scholarships we at his level at the county level ici ingi watho witå ugaga 85% igayo ni committee na 12% ikagaywo riu igacoka bado igathi kwe governor aka office yake kamua ni amekuheo 3% ni administration no ni tukoretwo na gathina tondu governor TV ni oigaga aheanaga maita matano na ni wega njuge ndi mitambo-ini clarify ndaheanaga maita matano na ni wega twaragie ma tondu ta Kiambu riria twirira kuheana bursaries forms ya bursary ni February mwaka uyu noguo ni kuga ni rita rimwe iraheanwo mwaka na ona citire irakinya mawodi mothe mheshimiwa ni aria wega muno horo wa bursary ndona ni wega clarify hau na no wega ngiuge maundu maria makoragwo me devolved ni maundu ni departments 10 he maundu 10 maria magitwikire devolved taguo ko ni horo wa trade na nitukwaritie uhoro wa traders aito kana department ya trade ni very critical to ni ina boda sheds na njire andu a Kiambu agikuyu tau hari Andagureti center ni hakorwo na andu thita 200 he marima matatu marima mau ndimere ni turamarehera shedi ciao ona haria Makutano na Udire ni tukumurehera shedi cianyu no ni wega eroreri mamenye ati MCA wira wake na ndacokera to kwenya ni ekugite wira witu tiko implement projects kana kana mbeca ati ni ithuĩ turagaya wira witu ko wi kubanga budget wira witu ko wi ku represent na kurora uria thirikari iraruta wira koguo moigwa tukiruta governor mahitia ti bara turamuhura ndekie niguo nengere muheshimiwa akiarie no horo wa ngirigaca tau kuria gwitu mbunge twaingira ni twahitukitie mbeca cia kuraga tucui na nyenda kuuga uguo kaingi ndoka TV-ini ni twahitukitie arimi aito matuike empowered na twahitukitie gukorwo mbembe iragurwo na area oko ni Go River kari moige ni tiri waku ungienda mbembe muthemba uriku oko ni gwitu Udire ni mbembe muthemba uriku no hau ni ndutaga governor na department yake mahitia to tuthiaga Simlos kana kari makagura mbembe ikaheanwo kiundutho handu ha kwamba ku identify ni mbembe iriku ingikura kundu kuna rari ni iriku gatundu ni iriku na hau ni turathi na mbere ku insist governor no nginya ukona uigiririki mbembe icio ciagurwo iheo arimi tondu thaa ici ciokaga agoka town akanirira koiga na tikumuhura ndiramuhura no ni turenda ha correctwo ngari ukae koiga governor ni aroka tukaheo mbembe igakiheo mundu wothe urehitukira na tukurwe ni twega muno ni tuigite na ithuĩ twahitukirie mbeca cia ngurwe no ni turoiga iheo arimi itige kuheo mundu ngurwe mwemwe hau harugamite rori
mundu ngi akagura koguo mau ni maundu maria tuhitukitie na tuigite ona tucui tukaheagwo ngurubu cia atumia ngurubu cia anake na ngurubu cia yuthi no thaa ici makiheagwo atano na no wega kuri marakena muno na ni mara benefit no na cia gwitu gikuo ni ndiroiga ciuke no ni tureiga to improve ngurubu ya atumia ta 50 makaheo tucui 1000 agriculture officer agoka kamathomithio uria mekurera tucui ECD citu cia county ikagura matumbe mau tukonaga conveyor. Mbere ya mheshimiwa Kwenya aingĩrĩire rĩ heno ndũ ingĩenda gũkorwo gĩtheria hanini mheshimiwa wauga atĩ ũbatie gũkorwo kĩamũkĩra mbeca ici nicio wallocated angĩkorwo nĩ cia bursary angĩkorwo nĩ per year haya nituge nĩ arekereria ici whatever amount arekereria ndanarekereria ciothe ũguo nĩ kuga icio ingĩ egũtigwo nacio we akinyanĩrie maũndũ mau we mwenye mawira maria we ufatie gukorwo gikinyaniria kana guthiaga atia guthiaga ke clarify hau wa mbere ndoiga every year every ward yagwo kuheo hena central project no MCA ni ahetwo ka prerogative ga gucagura project cia milioni 10 unfortunately the financial year 2024-2025 ri tondu watho cio twahitukirie January 2024 ri mbeca icio itia implementirwo uguo ciaingirire si either budget akoiga ndari na mbeca kana ni ambirie procurement no ikiruge githi mwaka uyu ngi unspent balances icio gukiri uria cinge implementwo uria ekaga no athure ku implement kana age ku implement iyo ni prerogative ya governor na ma CC na ma CS make na ma chief officer make milioni 10 cia bursary tutineagwo icio ni governor ukona cio 100% si department ya education iragayo ni chief officer wa education na kamite ya bursary ri formatwo uwe MC uriekaga tunego formu 260 na taru gwakwa the last time detire andu gwokire andu 1000 na 400 no formu ciari 260 uguo kuri andu 1000 mainuka makiugaga MC aheanaga na kimenyano MCA ti mwega no matiwe ati number 1 ti MC uraheana bursary ni kamite ni uria ndireka no kuhakikisha hena wigiririku uguo hau ni harika gap na ni join hi time de netekiria clarify wega no mbeca icio cingiaga ku implement ciukaga either cia unspent balances kana project icio ikorera mwaka wathira uguo no ciikire budget koguo na niguo ni kuga ati ona mbeca icio ni kurira ciuragira mbeca itikurira tondu no ukona mbeca itiiganire uria twikaga ri na mahitia mokaga nginya tugika budgeting tondu budget ugaga ni ya 21 billion ukoigani ukuona uwesale ya 8 billion ukarogota uwesale ya 5 billion na exchequer ukaneo 12 billion ukaga gukinyia 21 uguo ukaheana explanation ukoiga project ici ndingiekire tondu ndionire mbeca ni nda budgetete no ndionire mbeca cia kuruta wira ucio uguo best project iwe ikorira tondu wamenya riu thina wa riu twagirwo gu correct from our budget making process OSR taru most governors ona Nairobi ni egukwira they over project tau Nairobi Kiambu twekeraga 6.9 billion kana 8 billion hey twekirite 8 billion but the highest we've corrected ni 5 billion ona wina shortfall ya billion ithatu riu to project izo tutwegwikwo ri justification ni heanagwo tutingiekire to tutiari na mbeca yes thengio muno na mheshimiwa Kwenya ni uguthii na mbere gutariria ni maundu maigana ni ngienda ukorwo gitariria no heno ndurenda kuriganirwo tondu uria muratariria ni ati MCA ni anyitaga itemi nene muno makiria hoka ni motungata na hoka ni uhoro wigi devolution kana wathani wa matura motungata kuri matura-ini no hakoneka atiriri ndaraheo mahinya igana kwa igana uria kwagiriire ni maundu mariku we ungiendekithia wita MCA magarurwa gutigirira atiriri MCA ena mahinya maiganu tondu kuroneka ni aranyita itemi nene muno makiria hoka ni devolution kana ukinyanirie wa devolution actually constitution ito how ni atigire gap nene muno na ni igiuga tondu MCA igene arwaru ngoro MCA igene mageire maundu maritu muno tondu the expectation ni ya mwananchi tondu ucio no mundu ya akinyira if you look at the MCAs most of them on other issue matura aigere manyua njohi tunye dikimenyuaga no ni ukuona aigi maturagio ni control ya njohi niguo kejario uria kuri tondu ni marwarite ni ndo pressure ya maheagwo ni mwananchi na ne njaga tondu ni magituire itua mundu akiuga ni ekurugama gite kiu ona kenya ura kihiana no korwo constitution ito no iko fair na gwiciria through CAF
Confederation of County Assembly Association, I think Federation something. Ni organization ithondeketwo ya kurora maundu ma MCAs ni ikoretwo igipush maundu maingi muno na wa mbere president ni assignile into a bill kana into a law ya etagodo wiathi kana autonomy ya county assemblies uko makimanage beha ciao turenda president yathi na mbere na tuko tugipush MC akorwo akimanage akona resources cia kuruta wira tondu with the masses cia ma governors nyamuno no ya devolution no ya kuruta wira uria kwagirire when I want to do a project kana ndenda gweka project yakwa iria ndiramenya niyo ngiteithia mwananchi no nginya thie he governor ndimuthaithe ndimwire kindu fulani ndironire ni kiega na no igwa ni kindu wananchi mandaire makandira gakongeka o uri no atuteithie no ndire na kindu ndina kio moko ngiuga atiriri ngota gwika nakio ngota gwika undu uyo atia wananchi matiota ku understand MCA ndari thigari ndari muthigari wa kumuma thutha ndai na any resources mundu cia kwa vulnerable to all problem tado nginya resources cia guteithia uthima oborezi uti mundu thia ma oborezi tiga MCA uti mundu thia maharambe tiga MCA aro angi mathia hinde ria kwina campaign cia kuhiriria no ithu tuthia harambe every day ithu tuhegera andu mathibitari every day every hour tutiko tu free tutiko na muturire witu so horo wa ku devolve at MC akorwo na resources agota ku manage ni very important milioni cigana rimwe ria 40 ciheagwo MP na nikio matenda gutuigwa andu no tu ndomeka na cio wa bata ni no njugi oguo MP ndahota gukinyirwo ni andu aingi ao matikinyarikaga MP wa starehe na you see the problem is that person is having like 6 wards with 140 million but the main issues shina MC atadatu the main issues ili andu marabatara shina MC acio atadatu every ward koro milioni cio 140 no cinyihanyihio MC aguthwo gibao yake ati account ni no hote gukorwo ati kwina maundu maathi na mbere thini wa ward MC agota kuma manage wina gibao yaku paia no tote gwika maundu maingi no tote milioni besha nyingi gwika no iko itari nyingi no cigirie depression ina my MCAs my motodo we are dealing with depression adomena depression adomena ngoro shirito hilo ne maundu maingi motodo what happens to hiana ata beggars when MCA I wish not to get na kafola mkega gukwira what we go through na MC no akwire sometimes we talk no kari gwaterere what do I do tado the pressure from the ground is on me na head osho tado mathurirwo it is only the MCA who is available on the ground eka undu mwecimu igana ndiramunyita baru na ni quality horo wa CAF that is County Assemblies Fund no iko very ineffective ni tondu riria besha irekirirwo riria besha cia GAF cia woman rep na besha cia senator oversight fund irekid na CDF NGCDF cirekirwo katiba-ini gutire besha cia world development fund cia hurirwo iguru na uria tugaga world development fund ni atiriri tutirenda nie di supportaga TMP matunyo icirikana ria uria forte nie njugaga hari besha cia development iria governor na cio ri 40% ya development ni ikirwo world development fund governor atigirwo 60% MCAs magayane equally in their respective wards 40%. Ugo ni kuga aikoto na milioni igana rimwe ria development specifically development milioni 40 tutigaire ma MCA mothe by 60 equal iko i ward development fund ina board kana committee at the ward level such that ni urathura raia marore uguo ni kumuritie kana milioni 20 no cigane milioni 20 is nyinyi muno no hangikorwo nyamu yo ngikirwo katiba-ini ni tuguhota kurehe maendeleo mashinani uguo ni ndiramuunga mukono no ngoiga ma MP namo MP diko mahura tondu national government yatigeirwo security
education, that is primary school education, and gwĩcia NGCDF icio nĩcio indo iria ihandwaga gĩthomo kĩa university na primary school na vocational training centers na security. Ithuĩ na ithuĩ tũgĩtigĩrwo maũndũ maya mangĩ mothe. No nĩ ũkoraga kwĩna mbara tarĩ ũhoro wa mbeca cia bara. Na kau nĩ kaũndũ karehete mbara mũno. Tondũ mbeca cia fuel levy nĩ kũrĩ na cira watwarĩtwo nĩ Council of Governors igoti-inĩ. Makiuga kera ndĩagwo gũkorwo ĩkĩnengerwo mbeca cia fuel levy. Tondũ kera nayo managagwo nĩ MPs. Ũkorwo kamĩtĩ ya kera ĩkoragwo ofici-inĩ, domiciled ofici-inĩ ya MP. No bara icio irathondekwo nĩ cia county. No nĩ kĩgĩatũmire tũkinye hau. Wakoraga magavana thirikari ya mbere na ya kerĩ, mbeca icio across the country nĩ ciagire gũkorwo na accountability njega. Rĩu kĩũria nĩ rĩrĩ, twagĩrĩirwo kũnengerwo mbeca icio twĩ MCAs na governor kana ciagĩrĩirwo kũnengerwo MPs? Niĩ woni wakwa nĩ tũ empower andũ aya akera na hakorwo na inclusivity. Atĩ niĩ ndĩ MCAs ngorwo na gacĩ mbeca-inĩ cia kera ikagayagwo hena consultations enough. No macira maya me igoti-inĩ maragiria tuone bara citũ ithondekwo, hihi we no wage ku understand ndari na rural roads. No ndĩrahoya ngĩtiriha on this particular agenda njuge tau cia mbeca cia Kenya Urban Roads Authority kura ciothe nĩo marĩaga. No andũ aingĩ arĩa tũratungata tondũ itiũkaga kũrĩ ithuĩ mashinani cikoragwo cici moigaga Kenya Urban, ũguo irĩagwo cikoragwo Mombatha, Nairobi na Gĩthumo na Naikuru. Kaunti icio inya. No Kiambu ngĩmĩrora nĩ metropolitan, na niĩ nĩndĩratindĩka ngoiga ta rĩu Kikuyu kuma Zambezi gũka Kikuyu gũka Kino, area icio ciagĩrĩirwo bara icio ciothe ciagĩrĩirwo kuoywo nĩ kura. Tondũ kura nĩ iheneagwo mbeca kuma gwĩ national kitty nĩguo to offload county government ĩhote gũthondeka rural roads. Tondũ bara ici ciĩragwo nĩ Kenya Urban, no uge Gĩkũyũ na Kino ti urban. Those are urban areas. Bara icio ciothe cioyo nĩguo mahote ku maintain storm drains. Ta harĩa Thogoto nĩ tũkoragwo na thĩna mũno wa drains, na bara icio ciothe nĩ cia kura. Bara ici cia kura makaga maĩ makonereria tũbara twitũ twa mufutĩti. Ũguo raia matũraga manegenaga nĩkĩ? Tondũ aya mokaga drainage magakinyia harĩa o me convenient, magatigira county government mathĩna bara-inĩ cia kera. Koguo that's an issue yagĩrĩirwo ku address, especially ũhoro wa mabarabara. Tondũ mau nĩ devolved apart from class A, class B and class C roads. Njuge Nairobi nĩ tũrathiĩ na mbere na kũgeria ĩkĩhota gũthera. Nĩ ndĩramenya twĩna challenge ya gĩko na nĩ kĩndũ tũkoretwo tũgĩpush na tũrahopa na governor na president nĩ mara ũndũ ũcio wega mũno tondũ tũmerĩte. Niĩ nĩ ndĩmatũmagĩra message na ndatũmwo video ciakwa, niĩ nĩ ndĩmaikagĩria tondũ nĩ wĩra wao wa kũrogota, ti wa wĩra wa mũhecimua kwenya. Niĩ njĩra president na ngera governor ngamaikĩria, ndagĩtũmĩrwo ngamatindĩkĩra tondũ nĩo mena resources. Number 2, njĩre governor thengio tondũ no gwĩkĩra dustbin, twĩna dustbin all over the city. Na wananchi rĩ mũtigĩte responsibility, mũtigĩikia cuba barabara, tondũ waikia cuba barabara rĩ rĩrĩa kwaura rĩ mũkauga atĩ Nairobi nĩ na flood, na nĩwe waikirie cuba ya soda na ya maĩ barabara, waikia takataka wale itunda waikia barabara. Niĩ no njĩre andũ a Nairobi nao makorwo me responsible tondũ ũhoro wa ũtheru na security wanjagia na mũndũ kĩũmbe. Town center nĩ ngwenda tũkorwo tũrĩ andũ atheru. Nĩ ndĩra push tũkorwo tũgĩkĩrwo zebra cross nĩ ciatheũkire, barabara marking town gũkoretwo na thĩna ũcio wa marking. Ngoretwo ngĩpush chief officer na ũndũ ũngĩ ndĩreka nĩ kweheria marori. Kwĩna marori maingĩ mũno mokĩte town center. I have written a letter ona ira ndĩrandĩkire marũa na ndĩra CC all the offices. Marori ma parcel matigĩte kũrutĩra wĩra mawabici-inĩ na ma warehouse. Rĩu mokĩte makaiga street-inĩ kũrĩa andũ maragerera. We are pushing atĩ mũndũ oka Nairobi nĩ ũrĩhotaga kũ move freely. Na ũguo nĩ agenda ĩrĩa ngoretwo ngĩmĩpush atĩ woka town center nĩ ũrĩhota kũ move ũrĩa twathiaga nginya rĩmwe mũndũ atigagwo nĩ nyina ũnyitĩtwo guoko ũguo kariganĩrwo ũrorete ka mũndũ ke nduka-inĩ tondũ kwarĩ na freedom ya gũtembea na kwarĩ na spaces cia gũtembea. We are pushing for that. Mheshimiwa githiaga na mbere ambassador na Kencom, we are doing it. Hongera to the governor and his team to thondeka lower upper CBD nĩ rathiĩ therete na ĩgathakara. Lower CBD we are doing the same na to consider ogeka ũguo governor nĩ gũkũria ndũkariganĩrwo nĩ small traders tondũ nĩ ndĩreciria kono to take time tũthondeke thoko ya mũthurwa wega ĩkorwo ĩkũndũ accessible, gũkorwo na barabara, gũkorwo garbage nĩ roywo,
hawkers ya ona mayo gakurira town mangimenya muthuru guti mundu na matengeria na guthondeke wega mamenye marigiti guti mundu na matengeria guthondeke wega they will go back to the market no market yako ina giko na iko ndira ti accessible tu na bara nikyo tuma muthurwa maoka kwenderia town ugithia na mbere gutaririo uguo na njira nguhi muno ri ni uragweta governor Sakaja maita maigana ona ririo kuona social media mateta ma Kenya na tongoria moya county ya Nairobi ri makuruhanagia governor Sakaja nake na giko kiria ke Nairobi were ni wiganeire na performance ya Sakaja county ya Nairobi not 100%. He has his own weaknesses as a human being non toramu challenge na tutigati yako mu challenge but he has done his also da kuigerera na koguo ni kauni juga ni ekite wega muno kire ingihoya na ni ndera no njuge ha media-ini kugigia na miaranirio ya na niyo iragakira handu no taruo ngigwa Kiambu no mara complain no na mwaranirio wa MCA na governor gutia ukota kwina competition koro governors no metike gututhikiriria ta MCAs haha twi sawa tondu ithuĩ tũtindaga na wananchi tuko sawa na tũtirĩ sawa tondu tũthomete muno twi sawa tondu tũrerigicwo nĩ wananchi mundu ũcio wĩ mashinani wa Njikũ nĩ ahotaga gũtũhe information okay kĩrĩa arenda every day so koro governors no metike gũtuthana na ithuĩ matekuona turashindana nao no tuhote gũka out of performance na performance ya MCA reflectaga nginya kwĩ governor tondu ward yakwe ĩkorwo ĩ njega nĩ ũtĩmbe handĩ nacio kombe hiyo hetwo nĩ governor rutha rwa gwaka kioro rutha rwa gwaka barabara rutha rwa gwaka kioski rutha rwa gwĩkĩra mabati rumaga executive koguo nĩ ũtĩ andũ ngaria credit yothe credit yumaga kũrĩ governor so performance ya MCA nĩ hotaga kugucia ona governor akwa perform rĩu ũhoro wa takataka nĩ ndauga nĩ tũgũthondeka na nĩ tũgeretie ona rĩrĩa twendaga ku impeach governor yarĩ one of the issues ya takataka no nĩ twarĩanĩirie na tũkĩaria na president na agĩtũ promise we are still waiting for the promises to be fulfilled njuge nĩ ndĩretirie flashing unit ya CBD peke yake ndikoria rĩngĩ ndithe nĩguo tũmũhe nafasi nake atirire nĩ ndĩretirie flashing unit atĩ rĩrĩa kwaura ngakorwo na flashing unit specifically ya CBD maundu maingi ndenda makorwo me ma CBD tondu CBD nĩ ta constituency ngima kana county ngima ĩkorwo na indo ciayo cia kwĩrũgamĩrĩra ĩyo yenyewe njĩre andũ a CBD thengio nĩ ũndũ wa kũhe nafasi ya kũmũtungatĩra ndĩmere niĩ ndinogete nĩ wĩra ngoro yakwa nĩ theru na ndĩmwendete na ndĩraigua na mbere biũ nĩ ndĩrenda kũmũtungatĩra tondũ ndĩrenda rĩrĩa ngauma gĩtĩ kĩa MCA ngauma gĩtĩ kĩa governor wa Nairobi 2032 tondũ 2027 nĩ direct tondu nĩ ndutĩte wĩra nĩ wĩra ũkĩroragwo niĩ hakwa ndĩraigua nĩ ndutĩire andũ akwa wĩra na ndĩrahera andũ a CBD two term nĩ njega hakwa muhe wĩra wakwa wa term ya kerĩ nĩguo maũndũ marĩa mothe nyanjĩirie marĩke rĩa mũico njuge atĩrĩrĩ kũrĩa bunge cithiano na ciambatĩtie hĩa maũndũ makĩganwo bunge andũ makĩandĩkwo mawĩra andũ arĩa mathiĩte mamono matikonsidagwo okorwo nĩ mawĩra ma chairman okorwo nĩ mawĩra ma majority leaders mayagwo mũndũ na experience koguo andũ a CBD tigakorwo andũ a gũcenjania tũkorwo tũkĩhe andũ mũndũ maita merĩ at least nĩguo ngĩhota gũkorwo ndĩ mũndũ ndathi gũtepera andũ akwa thank you very much God bless you tuonane thaa 8 kũrĩa ũguo wabici ya MCA wa CBD tũrĩanĩre na tũhe ciana cia street irio aya thengio mũno makĩria mheshimiwa Foro ingĩenda ũkorwo ũgĩtirihana gũtwĩra ukiariria andu aku a Kikuyu summarize matanya ma 2026 maria mabatie gukorwo makirigirira na uria gubatie gwikwo ngwataniro ya MCA na ngwataniro ya governor ikorwo ikimatio makiria thengio wa mbere nĩ gwenda kwĩra andũ a itũra rĩtagwo Ondire nĩ tũkoretwo na thĩna wa bara na rĩnjũ inegene nĩ rĩingĩ kũu no nĩ ũrĩa ndĩramerĩte he mbeca ciĩtagwo KUSIP Kenya Urban Support Program mbeca iria iheanagwo nĩ World Bank cia gũthondeka bara na mbeca icio nĩ ciambĩrĩirie gwaka bara ĩgĩkinya 900 meters na ciarĩrĩkie the entire stretch bara ĩtagwo ya Matirũ no mbeca icio kuma rĩrĩa twathurirwo ũrĩa njugire nĩ gwathire gũkĩgĩa bara kati ya Council of Governors na the National Assembly uguo mbeca icio itirĩ ciarekererio na tondũ nĩ twekire public participation na nĩ mũigĩte bara ĩyo yakwo bara ĩyo ndĩngĩahutirio nĩ kera
no tha ici tondu governor ni araheanire priority ciake aroiga arekera Kabro mataũni-inĩ rĩu governor ni ararekirie bara ĩyo na nĩ tũratindĩka ĩthondekwo nĩ Kera and the same applies kwĩ bara ya Kĩrĩti ũguo nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩhoyaga MP tondũ nĩ tũhotaga gũ-collaborate niĩ nĩ njugaga ngũruta twathurirwo na kĩama kĩmwe ithuothe kuma thĩ nginya igũrũ nĩguo tũhote kũrutithania wĩra ũguo nĩ tũikaraga thĩ na MP Kĩmani wa Icũng'wa tũgacira na ndĩramũhoire bara ya ĩyo ya Ũndirĩ na bara ya Kĩrĩti na Thogoto Ndaire onacio bara icio ciĩkĩrwo rami through Kenya Rural Roads Authority. Njoke njuge ũhoro wa nĩ ndari ũhoro wa Kabro nake governor ndĩmũtindĩkĩte na ngakĩmwĩra taũni harĩa makutano hekĩrwo Kabro na ũmũthĩ nĩ ndĩrathiĩ gũcemania na andũ nĩ ndona chairman wa andũ arĩa makoragwo harĩa Old Market marĩa mena tũnyũmba hau tondũ nĩ tũraka Jua Carry Sheds nĩ ndĩreka mũcemanio nĩ tũrekire public participation no nĩ gũcemania na andũ arĩa mena tũnyũmba hau na metĩkĩre mũgũnda wa thirikari nĩ wa thirikari waheo allotment wake kanyũmba waikara hau mĩaka 8 kana mĩaka 5 thirikari ĩngĩenda kũ develop thirikari ĩna rights ya gũke develop handũ hau ũguo na tũkĩaranagiria mũkĩmenye mũgũnda ũcio ti mũgũnda wa mũndũ ũcio nĩ mũgũnda wa thirikari na no nginya twĩtĩkĩre gũkũra njuge ũhoro wa maĩ nĩ ngũgwetete no ndĩrakiuga no tũreka solarization ta borehole ĩno ĩ haha thoko nĩ tũraririe na Athi Water through the MP once again tũraheo funding ya gwĩka solarization na bobo ĩrarĩ thũku ĩrĩa ĩ thoko ya Gĩkũyũ ĩratũrĩire ciringi ngiri 500 na nĩ marakĩrutirwo nĩ Athi Water bobo nĩ tũkũmĩ hand over to Kikuyu Water nĩguo wĩra ũcio ũrutĩke ũhoro wa sewer line nĩ ndona andũ makĩnjũria ũhoro wa sewer line phase 2 ya kũrĩa area ya Still Kid Farmer kwa ya Kĩanda na Thogoto na Kĩrĩti at the design stage nĩ mbeca irethwo rĩu nĩguo phase 2 ĩkĩrwo na no hoe rĩu ngĩtirihe na ũhoro wa bara ĩrĩa ĩrekĩrwo rami kũrĩa Riverside hoe kũrĩa kwa mũtungatĩri wa Ndaro mwĩtĩkĩre gũcaba thikũ nyinyi contractor to ndarĩ na space nene ya kũruta wĩra no nginya mwĩtĩkĩre gũtigaga ngari cianyu either mũciĩ kana mũgĩcihithagia handũ mũndũ oima wĩra nĩ tondũ nĩ mũgũtuĩka inconvenienced for the next 1 week also nĩ tũratindĩka contractor arĩkie bara ĩyo narua na nĩndĩramenya nĩ ndona mũndũ ũngĩ akĩnjĩra kwĩna thĩna wa maĩ kũu Riverside nĩ twaria na MD wa Kikuyu Water mĩberethi ĩgũrũ ĩngĩ tondũ nĩ mũĩ nĩ ĩratemangirwo bara ĩgĩthondekwo koguo nĩ tũkũmũrutĩra wĩra andũ a Kikuyu na nĩ gũthiĩ na mbere kũmũtungata nĩ anjũria ũhoro wa collaboration ithuĩ tũtikoragwo na mbara na governor no wĩra witũ tũrĩhagwo kwa oversight governor twamũria ciũria ta rĩu nderĩga kũrehe tũcui Gĩkũyũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ndĩhagwo kũruta koguo ti kũmũhũra nĩ kũmwĩra wĩra ũrutwo ũrĩa wagĩrĩire na harĩa eka wega tũkakĩmwĩra nĩ eka wega na andũ matigage kũ misunderstand MCA akĩ oversight tarĩ bara Ryerson matuĩka Ryerson officers arĩa mandĩkĩtwo nĩ governor mathi kũnyarira andũ macinani kũmetia mahaki mĩako-inĩ ndoiga nĩ ũru ĩyo ti bara nĩ kuga ndĩroiga ũrĩa kwagĩrĩire tondũ wĩra witũ mheshimiwa nĩ egũgĩkĩra ũira nĩ gũtetera andũ koguo nĩ tũkũmũtungata andũ a Kikuyu tũrĩcemanie kũrĩa graduation kũrĩa PCA Kikuyu Hospital kũrĩa nurses mara graduate the first graduation ũmũthĩ ndoima haha nĩho ndĩrathiĩ njoke thaa 8 thiĩ mũcemanio wa public participation na andũ acio a hau Kikuyu garage. Thank you muno makiria MCA wa Kikuyu Kamau Foro nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ na mũndũ ũgwĩtwo Mwaniki Kwenya MCA wa Nairobi CBD. Thank you muno makiria nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na tũkehoka nĩ mũgũthiĩ na mbere gũtungatĩra Kenya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Yes, no wega ngorwo ngĩkũririkania kĩũria gitũ mbere ya tũtirihĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ courtesy of Jamii Pishori Rice nĩ ngũkũrĩtie kĩũria no ũrĩmaga na gwĩkĩra mũcere wa bagiti-inĩ wa Jamii Pure Mwea Pishori Rice no ũrĩmaga na gwĩkĩra mũcere bagiti-inĩ wa Jamii Pure Mwea Pishori Rice. Reke tũnyitanĩre na Michael Maina kuma Nyĩrĩ. Chamo nĩ aranjigua? Nĩ ndĩrakũigua. Mike, good morning. Morning. Nyĩrĩ kũhana atĩa? Nyĩrĩ gũtirĩ na ũru. No wĩra tu. Aya, na kĩũria tũkũrĩtie na watũma ndũmĩrĩri nĩ wega ũcokere anja yaku. Nĩ ũrora? Nĩ ũranjigua? Thaa ici ndĩrakũigua. Anja yaku nĩ ĩrĩkũ? Mũcere wa Mwea rĩ Pishori ĩpakĩtwo nĩ arĩmi kuma Mwea. Very nice. Mũndũ ũgwĩtwo Michael Maina. Asante sana nĩ ũndũ wa anja yaku
nĩ ũgũkorwo ũkĩamũkĩra thimo kuma kũrĩ Mwea kuma kũrĩ Jamii Pishori Rice nigetha ũkorwo ũgĩtugwo na kĩheo gĩaku ũkorwo ũkĩmenya kũrĩa ũgũkĩamũkĩra. Asante sana Michael. Okay. Aya tindia thayo. Aya, thank you. Aya karibu, thengio muno makĩria inyuothe mwakorwo mitambo-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa arahukarĩkĩra tha handũ-inĩ ha arĩa othe manyitĩrĩra tabarĩra ĩno gũtigĩrĩra nĩ yagũkinyĩra na njĩra ĩgwete. Ngai wa muoyo aromũrathima. Ririkana ĩno nĩ tabarĩra ya mũthia ya mwaka wa 2025 ya arahukarĩkĩra tha. Tugacemania mwaka wa 2026 January mwathani atukinyanĩria. Tidiai thayo, niĩ ndĩtagwo Mũmbi wa Chege. Ngai wa muoyo aromũrathima. Nĩ twĩrĩgane. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ithuĩ tũtigweterera mahiga mamũinĩre.